Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwega twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, tũnyitanĩire nawe ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na ũrĩ mabũrũri ma na nja. Twĩ hamwe nawe mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, ona nĩ tondũ wa tha cia Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mwathani arogocwo. Twĩ mathaa-inĩ ma gũthaitha Ngai, twĩ mathaa-inĩ ma kũhoya Ngai, na ngwĩraga nĩ mathaa mega ma kwamba kĩondo gitũ nĩgetha wĩra wa Ngai ũhũthe mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũtukũ ũyũ tũgũkomete tũkĩrigwo, thũ itũ mũcukani okĩte akahanda itindiĩ, okĩte akahanda thawani, na thawani ĩno arenda gũtigĩrĩra nĩ yameranĩra na ngano. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu ma kũmunya itindiĩ, ma kũharagania thawani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũgakwo mĩako mĩũru, gũgakwo mĩako ĩtarĩ mĩega, no Ngai witũ agatũteithia nĩ tondũ wa mĩako ĩrĩa yakĩtwo, tũkahota na ithuĩ kũmĩmomora na kũmĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nawe na tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe nĩgetha tũtharie mĩako yothe ya caitani ĩrĩa ĩharĩrĩirio ĩrũgame nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio ĩrũgame nĩ tondũ wa ngoro ici citũ. No rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona gwakorwo kũrĩ mũtego ũtegeirwo, ona gwakorwo kũrĩ marima wenjeirwo, nĩ tũrĩ na hinya na wathani, nĩ tũrĩ na hinya na wathani wa gũthika marima macio mothe. Ngai witũ atũteithĩtie na atũhotithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ egũtũhotithia na nĩ egũtwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Mĩbango ĩrĩa yothe ndaimono iraira ikĩbanga kana ĩrĩa itindĩte ikĩbanga, kũmĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Caitani ndatũbangagĩra maũndũ mega, caitani ndatũbangagĩra maũndũ me kĩene, caitani atũbangagĩra maũndũ moru mũthenya na ũtukũ. Ũguo na ithuĩ twĩho tũrũgame mwanya-inĩ, tũhukie na tũharaganie mĩbango yothe ya caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaya gũkorwo rũcinĩ rũrũ nĩ ũbangĩirwo gũkorwo, Bwana asifiwe sana, ũtekũigua wega, tũgatangatha tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũigua wega. Kwaya gũkorwo we nĩwe wĩra-inĩ ya gũkorwo ũgĩikio mĩtino-inĩ ya barabara, ya gũkorwo ũgĩikio mĩtino-inĩ ya mwaki, ya gũkorwo ũgĩikio thĩna-inĩ o wothe umanaga kũcimu gwa caitani, tũkoiga atĩrĩrĩ, tũrĩ athare nĩ kiugo kĩa Ngai, tũrĩ ahonokie nĩ mũgambo wa Jesu witũ, tũrĩ ahonokie nĩ ũhonokio ũrĩa tũhonokete, na tũgatua matua mega na marũmu gũikara na gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ rĩ, Na tũtanambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 harĩa tũgũkorwo tũkĩrũgama naho, nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa twĩnarĩo kiumia gĩkĩ, nĩ tondũ wa kũhanda wega kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, tũtũre tũririkanĩtwo nĩ Ngai na tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Twambe tũheo rwĩmbo rũmwe, Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani arogocwo. Nawe ũkorwo nĩ wahumbũria 1 Samuel chapter number 17, wakinya hau uge amen. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na wona twarĩkia gwĩka ũguo, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa gũtoria Caitani ithuĩ tũtikoragwo naguo, nĩ Jesu Kristo ũkoragwo naguo. Nĩ kwĩhoka twĩhokaga Jesu Kristo, twaria kiugo kĩmwĩgiĩ, twaria kiugo gĩake, tũgatoria Caitani. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ tũgũtoria ndaimono through Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩbango ĩrĩa yothe na magongona marĩa mothe marutĩtwo nĩgetha gũke gũkĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩ tũkũmaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩrĩa ũharĩrĩirio rũcinĩ rũrũ, mĩtino ĩrĩa ũharĩrĩirio rũcinĩ rũrũ, Ngai ta ũrĩa atũraga muoyo, mĩtino ĩyo ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Ngai, kĩrĩa tũteng'eragĩra rũcinĩ gũtwara mabataro maitũ ho, gũtwara mathĩna maitũ ho, tũhoere mĩciĩ itũ, tũririkane ciana citũ, tũririkane athuri aitũ, twarie kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha Ngai witũ atũhotithie na atwĩtĩkĩrie. Mwathani arogocwo gũkorwo tũkĩmũtungata. Ririkana tũretia thayũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ririkana tũretia ũhonio twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ Ngai ũiguaga, nĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake, na nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mũthingu. Tũkĩigua rwĩmbo rũrũ, Mwathani wakwa, Mwathani igua tha ndikahotwo, Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Tũkĩigua rwĩmbo rũrũ na tũkĩrũthikĩrĩria, korwo wĩthagathagĩte kũingĩra thĩinĩ wa ihoya, wĩre Ngai agũteithie, Ngai hotithia, Ngai nyita guoko, Ngai he ciugo cia gũkwĩra, tondũ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai ũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũhera mehia maitũ, nĩ tũbatiĩ nĩ kũhera mehia ma bũrũri witũ, nĩ tũbatiĩ nĩ kũhera mehia ma matũũra maitũ, nĩ tũbatiĩ nĩ kũhera mehia marĩa mangĩgiria twaranĩrie na Ngai, nĩ tũbatiĩ gũkuanĩra mũrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha twakuanĩra mũrigo, wĩra ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũkũhũtha na wĩra ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũkũneneha. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũheo rwĩmbo na wĩharĩrie gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Ngai, thĩinĩ wa mahoya-inĩ na ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũtwĩhokera tu tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, tũrehe mabataro maitũ kuo, tũrehe mathĩna maitũ kuo, maruo maitũ mothe kuo, tũmarehe gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na nĩ tũkũrũgama wega, nĩ tũkũhoya Ngai, nĩ tũgwĩtĩkia Ngai, nĩ tũkũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na Ngai nĩ egũtũtoranĩria na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũigue rwĩmbo rũrũ na nĩgetha ũkorwo wĩthagathagĩte wega na ũkorwo ũrũgamĩte wega, wĩna hinya wa Ngai, wĩna hinya wa gũtorania, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Na tũgũtongorio ũmũthĩ nĩ ibuku rĩa 1 Samuel chapter number 17, na Ngai witũ aheo ũgoci mũno. Thank you. Tũheo rwĩmbo. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩa na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩa na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩa na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na Nĩnjĩtĩte mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokugio nĩ irĩndĩ iria ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa e mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen. Mwathani igua tha tũtikae kũhotwo nĩ Saitani rũgendo-inĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa ng'aragu na nyota na tondũ Mwathani witũ e mbere tũtituĩka a gũtorio nĩ thũ ona hanini. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ na tondũ nĩ mathaa ma mahoya na nĩ ithaa rĩa kwĩrekereria guoko-inĩ kwa Ngai nĩ tũgũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17 na nĩ ngũthoma. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ ndona nĩ tũkwandĩkĩirwo nĩ andũ aya aigua Ngai 348. Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩa? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Afilisti makĩũngania mbũtũ ciao cia ita magĩcicokanĩrĩria Soko itũũra rĩmwe rĩa Juda. Mwathani arogocwo. Makĩamba hema ciao gatagatĩ-inĩ ga Soko na Aseka kũu Efesi Damimu. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngũgoca Ngai tondũ ndũrĩ mũgeni na rũgano rũrũ. Aya nĩ Afilisti makĩũngania mbũtũ ciao cia ita magĩcicokanĩrĩria itũũra rĩrĩ rĩetagwo Soko na rĩaringana na thoko. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩmwe rĩa Juda makĩamba hema ciao gatagatĩ-inĩ ga Soko na Aseka kũu Efesi Damimu. Mwathani arogocwo mũno. Afilisti matiamenyaga ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa gũkorwo ũgo wao ũgĩthira. Matiamenyete ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkorwo magongona mao makĩharaganio. Afilisti matiataũkĩtwo, macokanĩrĩire o ũrĩa mamenyerete, ona macokanĩrĩire o ũrĩa mamenyerete gwĩka na ta ũrĩa mekaga mĩkĩre ya maũndũ. No ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte Ngai egocithie moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Na gatagatĩ-inĩ ka Afilisti aya gũcokanĩrĩra, ririkana Daudi arĩ mwana wa kanana wa bamĩrĩ-inĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jesi Mũefiratha wa kũrĩa Bethilehemu. Mwathani arogocwo. No Afilisti matiataũkĩtwo ĩno namba 8 ya Mũefiratha ũyũ Mũbethilehemu ũyũ ũgwĩtwo Jesi nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa Isiraeli, nĩ wĩra ũrorete kwambĩrĩria mwerũ wa Isiraeli. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũiguatha. Thũ citũ nĩ igũkorwo igĩcokanĩrĩra ciĩharĩirie o gũthiĩ na mbere na wĩra wa gũtũgera ngero na wa gũtũnina, no itiramenya na itirataũkwo. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũrekereirio moko-inĩ maitũ nĩgetha macokanĩrĩre tũmanine marĩ hamwe itũũra-inĩ rĩu, tũharaganie magongona mao marĩ hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matirataũkwo na matiramenya atĩ ihinda nĩ ikinyu, atĩ ihinda nĩ ikinyu, atĩ ihinda nĩ ikinyu matige gũcokanĩrĩra ta mũtugo kana tarĩ kawaida, tondũ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ Ngai witũ na nĩ tũmenyete Ngai witũ na nĩ tũiguĩte mũgambo wa Ngai witũ na nĩ tuonete Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na gũtiramakania thũ icokanĩrĩire matũũra maigana nĩ tondũ waku we, thũ icokanĩrĩire matũũra maigana nĩ tondũ wakwa niĩ. Gũtiramakania thũ ciĩthugundĩte atĩa na iharĩrĩirie atĩa nĩgetha ikũnyitũkie ona nĩgetha ikwagithie thayũ na ikwagithie gĩkeno. Thũ no icokanĩrĩire, arogi no macokanĩrĩire, ahoi mĩhianano no macokanĩrĩire, ona rĩu nĩ kwĩbanga marebanga, nĩ nguo cia magera marekĩra nĩgetha maingĩre ita-inĩ moke mateng'eranie nawe. No rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũmenyithia na nĩ ngwenda gũkwĩra na nĩ ngwenda gũkũririkania matirataũkwo kũrĩa kwa Mũefiratha Mũbethilehemu ũrĩa ũgwĩtwo Jesi nĩ gũciarĩtwo mwana namba 8, na mwana namba 8 nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na nĩwe ũgwĩtwo Daudi, na nĩ kwarahũka ekwarahũka aharaganie mĩcemanio ĩno yothe ya Afilisti, ona mamenyekanĩte na mbara, ona mamenyekanĩte na ita, ona mamenyekanĩte nĩ arũi, ona marĩ na matimũ ma goro mũno, ona marĩ na mota ma goro mũno, ona marĩ na hiũ cia goro mũno, matirataũkwo. This time round ti hiũ iraruta wĩra, this time round ti mbeca iraruta wĩra, ona ti hinya ũraruta wĩra wa mwĩrĩ na thakame, no nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ihiga rĩmwe tu rĩa Jesu Kristo, na nĩrĩo Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩrĩo rĩraruta wĩra rĩkĩre Afilisti guoya, rĩkĩre agũ othe guoya, rĩkĩre andũ othe, rĩharaganie andũ othe arĩa mecokanĩrĩirie nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩrĩ, Afilisti makĩũngania mbũtũ ciao ciothe cia ita magĩcicokanĩrĩria Soko, itũũra rĩmwe rĩa Juda, makĩamba hema ciao gatagatĩ-inĩ ga Soko na Aseka kũu Efesi Damimu. Hama ciao matiatigĩte kwamba, Mũrutĩre wa wĩra matiatigĩte kũruta, mumagarĩre wao ndwathirĩte, muonere wao wa maũndũ matiatigĩte kuona, o ũrĩa megũikara makĩhatagĩrĩria Isiraeli. No nĩ tuohoretwo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkoiga tũtikũinainio nĩ thũ, ona ciakorwo nĩ icokanĩrĩire, ona ciakorwo nĩ cigĩte hama kũndũ gũtiganĩte. Ngetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ, na tũkorwo tũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ, tũkorwo tũrĩ na hinya mwerũ, na tũkorwo tũtongoretio nĩ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, tondũ nĩrĩo rĩgũtuĩka inene rĩa koine. Ririkana Daudi arũgamire ithenya-inĩ rĩa ihiga rĩa koine, tondũ ona nyũmba ya ithe nĩ yamũregete, nyũmba ya ithe nĩ yonaga nĩ mwĩtĩi, nyũmba ya ithe nĩ yonaga nĩ mwana mũmocu, no nĩ ihiga rĩrĩa rĩathinĩkanagio nĩ aki, nĩ ihiga rĩrĩa rĩaregetwo nĩ aki, na nĩrĩo ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũyũ ũteithagia andũ arĩa matarĩ hinya, ũyũ ũteithagia andũ arĩa matarĩ kĩene, ũyũ wateithirie Daudi ena namba 8 thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wa Jesii. Mũefiratha ũyũ, Mũbethilehemu ũyũ, onake nĩ arinjetĩte ihiga rĩrĩ, tondũ ndarĩonaga na maitho ma kĩroho, arĩonaga na maitho ma mũciari, akona nĩ ta ndaciarire kĩũgũ, nĩ ta ndaciarire kĩonje, no ndaramenya ihiga rĩrĩ rĩrathinĩkanio nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra wa Ngai wa kũharagania Afilisti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩeharĩrĩirie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkũhũthĩra wĩ ihiga namba 8 rĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Daudi, nĩgetha ũharaganie mĩako yothe ya Afilisti, nĩgetha ũharaganie mĩrimũ yothe ya Afilisti, nĩgetha ũharaganie mũbango wothe wa Afilisti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ wa Ngai witũ, hinya nĩ wa Ngai witũ. Arĩa tũciaranĩirwo nao no marĩtũ reject ta ũrĩa Daudi arejectagwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ona no mariuga tũrĩ etĩi, no mariuga tũtirataũkwo nĩ maũndũ, no mariuga tũtirĩ na hinya, no maroiga tũrĩ andũ eĩ, no matirataũkwo nĩ ihiga rĩrĩa rĩathinĩkanirio nĩ aki, nĩrĩo rĩacokire gũtuĩka inene rĩa koine. Na thikĩrĩria ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Afilisti nĩ marahũkĩte na mĩkĩre yao ya maũndũ no ya kawaida, mĩrutĩre yao ya wĩra no ya kawaida, no this time round kũu makĩte hema-inĩ ciao megũcitiga ciĩ maganjo, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai, nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. This time round hama icio twanacirĩrwo maũndũ moru, hama icio twanacirĩrwo gũtunywo indo citũ, hama-inĩ icio twanacirĩrwo tũikĩrio mĩrimũ, hama-inĩ icio twanacirĩrwo biacara citũ ithire, hama-inĩ icio twanacirĩrwo tũragwo, nowe Ngai mũtũra muoyo, nawe Ngai ũiguaga tha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhete hinya, na ũgatũhe hinya wa Roho Mũtheru. Ihiga rĩrĩa tũrahũthĩra rũcinĩ rũrũ nĩ ihiga rĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ gĩatorio nĩ hama ona ĩrĩkũ. Na gũtiramakania Afilisti mena hiũ ihana atĩa, gũtiramakania Afilisti mena matimũ mahana atĩa, gũtiramakania mena mbarathi ihana atĩa, no gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũng'aũrania hinya wa Afilisti, nĩ gĩkũng'aũrania hinya wa Afilisti aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania marima twenjeirwo matariĩ atĩa, gũtiramakania mĩkuru twenjeirwo ĩtariĩ atĩa, gũtiramakania tũharĩrĩirio gũthikwo rĩ, no hingũriai maitho Afilisti, mona mũcokanĩrĩire, ona mwĩna indo cia ita, ona mwĩharĩirie mbara, mũmenye kwĩ Ngai twĩtĩkĩtie, na kwĩ Ngai tũraria ũhoro wake, na kwĩ Ngai ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtigĩra, na nĩ ihinda rĩa kũmenya mĩkĩre ya maũndũ ya Afilisti ndĩcenjetie, ona muonere wao wa maũndũ ndũcenjetie, no ithuĩ nĩ tũhetwo hinya, nĩ tũhetwo wathani, nĩ tũhetwo ihiga rĩa kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo gĩkũng'aũrania magongona mothe ma nduma, nĩkĩo gĩkũng'aũrania hinya wothe wa Mũfilisti, nĩkĩo gĩkũng'aũrania hinya wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nake Saũlũ na andũ a Isiraeli magĩkorwo nĩ monganĩte makamba hema ciao kũu gĩtuamba kĩa kĩa Ela, magĩthabania ita yao mahũrane na Afilisti. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũng'ethanĩra Mũfilisti na Mũisiraeli, nĩ ihinda rĩa kũng'ethanĩra na thũ iria itũrĩte itũnyarirĩte, iria itũrĩte ciohete wĩra wa Ngai, iria itũrĩte ciohete ũtonga witũ, iria itũrĩte ciohete hinya witũ. Onake Saũlũ ndanaigua thĩna gũtabania iruga rĩake, gũtabania igongona rĩake, gũtabania mĩkĩre yake ya maũndũ. No nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai witũ, nĩ kũrĩ na hinya na nĩ kũrĩ na ũtorania wa kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Nao Afilisti makĩrũgama kĩrĩma-inĩ mwena ũmwe, nao Aisiraeli makĩrũgama kĩrĩma-inĩ oro kũu mwena ũrĩa ũngĩ, hagakĩgĩa gĩtuamba gatagatĩ-inĩ kao. Mwathani arogocwo. Haha nĩho tũkinyĩte ũmũthĩ. Caitani ekwĩrwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa, nao andũ arĩa a Ngai witũ meyũmbe mwena ũrĩa, tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga, Caitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Ndĩrenda wĩkũrane na ũmenye mwena ũrĩa ũrĩ nĩ ũrĩkũ, tondũ aya nĩ mamba hema ciao na aya nĩ mamba hema ciao, na rĩu haha gatagatĩ nĩ hatigwo gĩtuamba, nĩ hagĩa gĩtuamba gatagatĩ-inĩ kao. Mwathani arogocwo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũrĩa ũtũmaga tũng'ethanĩre na thũ. Nĩ hĩndĩ twĩgetete gũikia mahiga, nĩ hĩndĩ nacio ciĩgetete gũikia mĩguĩ yao. We Ngai munangi wa mĩguĩ, gũtiramakania ũrĩa thũ ibangĩte mũthenya wa ũmũthĩ, gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũng'ethanĩire nacio rũcinĩ rũrũ, na tũtirĩ thũ tũngĩtoria tũtarĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yunĩte maathani maku ikũmi, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkĩte maũndũ me magigi. Tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata Mwathani Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũng'ethanĩire na thũ itũ mũcukani, nĩ tũng'ethanĩire na ahoi mĩhianano, nĩ tũng'ethanĩire na aruti magongona me magigi, marĩa marathatia anake, marĩa marathatia airĩtu, marĩa marathatia atumia, ona marĩa marathahia athuri, ona ciana nyinyi. Nĩ maraigua mĩgambo ĩno ya Afilisti na makanĩrĩra mũno, na makoiga gũtirĩ Ngai, makanĩrĩra mũno, makaria ciugo njũru cia gũkĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Na ithuĩ nĩo twambĩte hema citũ tũkiuga ũthamaki wa Ngai nĩ wa gũtũũra tene na tene. Ti-itherũ nĩ tũng'ethanĩire na Afilisti aya mataiguaga Ngai, mũthamaki mũnene wa nene. Tũtiĩhota ũtatũhotithĩtie, tũtiĩtungata ũtatũhotithĩtie gũtungata, tũtirĩ na hinya ona ũrĩkũ, na tũtirĩ na ũmenyo ona ũrĩkũ, no kũgerera ihiga-inĩ rĩrĩ ũtũhete, na nĩrĩo kiugo gĩaku, nĩ tũkũharagania hema ciothe cia ahoi mĩhianano, nĩ tũkũharagania hema ciothe cia Afilisti. Haha gĩtuamba-inĩ gatagatĩ nĩho icemanĩrio, icemanĩrio-inĩ rĩrĩ Ngai rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ twetereire hinya na ũhotani waku, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Afilisti nĩ mambĩte hema ciao mwena ũyũ, nao Aisiraeli nĩ mambĩte hema ciao mwena ũyũ, na rĩu nĩ mbara twambĩkĩte, no nĩ tũĩ ũhotani nĩ waku, nĩ tũĩ wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tunĩte maathani maku ikũmi. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩrakũgocithia we Mwathani Ngai wa igũrũ, wĩ ũhoyagwo na ũkaheana, we waragĩrio nĩ andũ aku na ũkamathikĩrĩria. Rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ twenengera na moko-inĩ moko-inĩ maku. Twĩrirĩirie mũno Mwathani gũgũthaitha ũthaithĩke, twĩrirĩirie mũno Ngai witũ gũkwarĩria no tũthikĩrĩrie, nĩ twĩrirĩirie mũno Ngai gũtwarana hamwe nawe. Nĩ tuonete ũrĩa thĩ ĩno ĩnyarirĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ tuonete ũrĩa Filisti manyarirĩte wĩra waku thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. We Ngai ũiguaga tha, we Ngai ũthamakagĩra andũ aku, we Ngai ũnenehagĩra andũ aku, tũnenehere rũcinĩ rũrũ, tũthamakĩre rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũhote gũũkĩrĩra ngwatanĩro ya Afilisti, nĩgetha tũhote gũũkĩrĩra hema iria ciambĩtwo nĩ Afilisti, ciambĩtwo kaunti-inĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Maũndũ maya mothe nĩ mambĩtwo na andũ nĩ kũingĩrio maraingĩrio ũhoi-inĩ wa mĩhianano matekũmenya na mategũtaũkwo, na angĩ nĩ maramenya na nĩ marataũkwo. Na tondũ hema ici nĩ nyambe Mwathani rĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa kũng'ethanĩra, tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ithuĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra waku, tũkiuga nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra waku. Twambararie ũthamaki waku, ũhũthũ witũ ndũkaũrore, wonje witũ ndũkaũrũthĩrĩrie, ũmũndũ witũ ndũkaũrore, tondũ nĩ matua tũtuĩte ma kũng'ethanĩra na Afilisti aya mambĩte hema ciao, aya mambĩte hema ciao, aya mena hiũ cia magera, aya maroneka tarĩ warũi mbara mũno, ona makoneka tarĩ o marĩ hinya. No nĩ ngũkũgoca Ngai wa Isiraeli, wĩ ũtatiganagĩria Isiraeli, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha. Tuĩka wa gũtũhotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtiramakania magongona maraire makĩrutwo atĩa, gũtiramakania Mũfilisti aharĩrĩirie gũthiĩ kwamba hema ciake kũ, nowe Ngai ũtũraga muoyo, magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩgetha Mũfilisti oimagare athiĩ agathatie na agokĩrĩre Mũisiraeli. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũnenehia, tondũ magongona mothe marutĩtwo nĩ Mũfilisti nĩ twamaharagania, hama ciao nĩ twacitinangia, mĩbango yao nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi tũiguĩrĩre tha, we ũhumbanaga riri tũhumbe riri, we ũheanaga thayũ tũhe thayũ, we ũheanaga ũhotani tũhe ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ithuĩ tũragwĩta rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũgĩkwĩra nĩ tuonete na maitho maitũ ũrĩa hama ciambĩtwo cia Afilisti, ũrĩa mĩbango ĩbangĩtwo ya hoi mĩhianano, no nĩ twĩtĩkĩtie wĩ Ngai na tũtiĩnyitanĩra nao, ona twakorwo nĩ tũng'ethanĩire, ona twakorwo twambĩte hema ing'ethanĩire, nĩ tũĩ wĩ mũhotani na nĩwe tũkuma thutha. Jesu nĩwe tũtuĩte matua ma kũrũĩrĩra, nĩwe tũtuĩte matua ma kũhunjia, nĩwe tũtuĩte matua ma kũheana kiugo gĩaku. Thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twetereire kuona hinya na ũtorania waku nĩ tondũ wa thayũ waku na gĩkeno gĩaku. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũhotanaga mbara, tũhotanĩre mbara ĩno rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũtongorie wĩra-inĩ wothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Afilisti niĩ ndĩnyona na ndĩnyita, niĩ hamwe na nyũmba yakwa hona ciana ciakwa. Mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Afilisti ndĩrĩnyita ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri ma na nja, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa marĩ fan page-inĩ, arĩa marĩ Facebook-inĩ, arĩa marĩ YouTube-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩbango ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Afilisti ndĩkinyĩrĩra andũ aya ndĩkinyĩrĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩguĩ yothe ĩharĩrĩirio gũikio nĩ Afilisti ndĩtũkinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ we Ngai mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku nĩ twetereire kuona hinya na ũtorania waku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ twarana hamwe na ithuĩ mwathani tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru twakĩneana moko-inĩ maku kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo twakĩneana moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe Ngai thayũ witũ we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ wĩra wothe ũkũrutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku wĩgocithie nĩ tondũ waguo rĩtwa rĩaku rĩroneneha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Kimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ĩũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire ta ruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Haleluya. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana, naho hau kĩraro-inĩ kĩa Afilisti hagĩkiumĩra njamba ĩmwe yetagwo Goliathũ wa itũũra rĩa Gathu, nakuo kũraiha na igũrũ kwayo kwarĩ mĩkono 6 na irata rĩmwe. Mwathani arogocwo. Ningĩ yarĩ na ngũbia ya ita ya gĩcango mũtwe na ĩkehumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango, naguo ũritũ wayo warĩ wa cekeri cia gĩcango 5,000. Namo magũrũ mayo magekĩrwo mĩnyamũ ya mbaara ya gĩcango, na yarĩ na itimũ rĩa kĩberethi rĩa gĩcango rĩahocetio gatagatĩ-inĩ ga ciande ciayo. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania thũ ĩhumbĩte atĩa, gũtiramakania thũ ĩharĩrĩirie atĩa, gũtiramakania thũ ĩna matimũ matariĩ atĩa ma kĩberethi, gũtiramakania ngũbia cia thũ itariĩ atĩa, gũtiramakania hinya wa thũ ũtariĩ atĩa, gũtiramakania nguo iria cirekĩra nĩ cia mbeca cigana, gũtiramakania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũyũ wothe nĩ mwĩharĩrĩrie wa thũ, ũyũ wothe nĩ mwĩharĩrĩrie wa ahoi mĩhianano, ũyũ wothe nĩ mwĩharĩrĩrie wa andũ arĩa matarĩ aigua Ngai na andũ arĩa matendete Ngai. No nĩ kũrĩ na hinya ũkuonekana kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ ka ihiga rĩrĩa rĩothe rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtiramakania tũburi-inĩ rĩ thũ iraire igĩka atĩa, gũtiramakania rungu rwa iria rĩ caitani araire akĩrutĩrwo magongona marĩkũ, gũtiramakania thũ ici irebanga gũka kũrĩ ithuĩ atĩa. No nĩ kũrĩ na hinya wa mũthamaki wa thamaki wĩtagwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩharĩrĩirie ita-inĩ rĩrĩ nĩgetha akũhotanĩre ona nĩgetha ahotanĩre. Mĩrimũ ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũikĩrio, ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩaharĩrĩirie gũkũhotanĩra mũrimũ-inĩ ũyũ. Ndwari iria ciĩharĩrĩirie ũikĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, ũyũ mũnene wa nene, ũyũ mũnene wa ita nĩeharĩrĩirie gũkũhonia ndwari-inĩ icio mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩharĩrĩirie gũikĩrio, ũyũ nĩeharĩrĩirie gũkuohera mawĩhia na mawaganu maku. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũririkane, nĩ tondũ thũ no kwĩhumba irehumba, thũ no nguo cia goro irekĩra, ciĩharĩrĩirie gũka kũng'ethanĩra na ithuĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũrona hinya ũrĩa thũ citũ ciĩ naguo, nĩ ũrona ũhoti na ũraihu wa ũrĩa thũ citũ ũigana, nĩ ũramenya mena kiro cigana, nĩ ũramenya mena ngũbia cia kiro cigana, nĩ ũramenya mena matimũ ma cekeri cigana, nĩ ũramenya ngũbia ciao na igĩthimwo rĩ nĩ cia mũigana wa betha cigana, nĩ ũramona Mwathani. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, tondũ ndwĩtũtiganĩria, ndwĩtũtiganĩria, nĩ ũgũtũthikĩrĩria, nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Goliathũ ona ehumbĩte ũguo wothe, ona ekĩrĩte ũguo wothe ekĩrĩte, thikĩrĩria mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi ndarĩ na ihinda rĩa kwĩhumba, ona ndarĩ na ihinda rĩa kwĩgemia, ona ndarĩ na ihinda rĩa gwĩthondeka, ona ndarĩ na ihinda ona rĩrĩkũ rĩa gwĩkĩra nguo cia goro. Kwĩharĩrĩria kwa Daudi kuimanĩte na igũrũ nĩ kũmenya ũrĩa ũmwĩtĩte nĩ Ngai, nĩ kũmenya ũrĩa ũmũthurĩte nĩ Ngai, nĩ kũmenya ũrĩa ũmwamũrĩte nĩ Ngai, nĩ kũmenya ũrĩa etĩkĩtie nĩ Ngai. Kwĩharĩrĩria kwa Daudi Kuimaga maru-inĩ. Ũtungata wothe wa Daudi wonekanire kuma maru-inĩ, gũturia maru na kũhoya mũno, kũingĩra ngurunga-inĩ na kũhoya mũno, kũingĩra ituamba-inĩ na kwambararia Ngai mũno, na gwĩthagathaga na kũmenya Ngai ũyũ ndarũagĩrĩrwo na hiũ cia njora, Ngai ũyũ ndarũagĩrĩrwo na ngũbia cia igera, ndarũagĩrĩrwo na mĩbere na matimũ ma mĩberethi ĩrĩa mĩega mũno na ĩrĩa mĩthaka mũno. Nĩamenyaga Daudi, Daudi nĩamenyaga Ngai ũyũ ndaharagĩrĩrio ita na indo iria ironeka ciĩ bata maitho-inĩ ma andũ, meciria-inĩ ma thamaki, meciria-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Daudi nĩamenyaga wega na nĩataũkĩtwo wega hinya wake ũkuma guoko-inĩ kwa Ngai, ũtorania wake ũkuma guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gũtiramakania thũ icio mũrutaga biacara nacio, thũ icio mũrutaga mawĩra nacio, iharĩrĩirie atĩa igũrũ rĩaku, mena hinya ũtariĩ atĩa. We menya hinya waku no umire kũrĩ Mwathani, menya hinya waku no umire kũrĩ Ngai mũtũra muoyo, menya ũtorania waku no umire kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tiga kũrwo nĩ hinya na tiga kuona magĩthiĩ na makari manene ũkamaka, tiga kuona makĩte manyũmba ma goro ũkamaka, tiga kũigua maratũma mĩrigo ya mamirioni makaunti mothe ũkamaka. Hinya ũcio wao ndũgakũmakie. Hinya waku ndũkuma indo-inĩ, hinya waku ndũkuma biacara-inĩ nene, hinya waku ũroima guoko-inĩ kwa Ngai. Gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ta atĩ mĩbango yothe ya Caitani ĩrĩa abangĩire niĩ nĩ ndabangũra. Mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo ya kũnjũraga ngoro, ya gũthũkia meciria, nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo igũrũ rĩaku ya gũgũthũkia meciria, ya gũgũturithia ngoro, nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ ndaimono nĩgetha inainie mũciĩ waku, mũciĩ ũcio waku ndũkũinaina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutĩtwo nĩgetha ũhũrwo na mĩrimũ, wage kuona na wage gũtaũkwo ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Twagwĩtia twagũthaitha ũtũhe meciria mega na meciria magima na makinyanĩru, meciria mathambie na matherie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Mĩbango yothe ĩbangĩtwo na ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ ahoi mĩhianano nĩgetha twage gũkinyanĩra. Mũnene wa nene ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ithuĩ nĩ tũgũkinyanĩra na nĩ tũkũgacĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tũkũgacĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, thikĩrĩria na ũigue. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ na magongona marutĩtwo ma kũhotomia ciana ciaku, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ twaharagania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũrĩ ohore na gũtiramakania ũrĩa tũng'etheirwo nĩ Afilisti, ũrĩa tũng'etheirwo nĩ thũ citũ, gũtiramakania iratũguoyohia atĩa. No ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ aki, rĩrĩ rĩaregetwo nginya kũrĩa rĩaciarĩtwo, rĩgwĩtwo Daudi, nĩ rĩharĩrĩirie gũikio ihiga rĩmwe tu nĩgetha rĩng'aũranie Mũfilisti ũyũ. Maandĩko moigaga arĩ mũraihu mũno, arĩ na moko mariĩ mũno, nĩ akuaga matimũ ma goro mũno. Ũguo na mũndũ ũyũ rĩ, arĩ na hinya mũingĩ, no Ngai ũyũ wa igũrũ ndaramakio nĩ hinya na igera ciao, ndaramakio nĩ hinya na ngari ciao, ndaramakio nĩ mbarathi ciao cia ita, aramakio nĩ mũndũ ũrenyihia gũtekũmakania ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega kwĩnyihia nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa tũbatiĩ kũharagania wĩra wothe wa Caitani. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ciana ciaku nĩ ibangĩirwo njama, no rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia waku nĩ abangĩirwo njama, mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ tondũ wa atumia aitũ nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthuri waku nĩ mũbangĩre, ona nĩ aharĩrĩirio ũrĩa ekũiywo, nĩ aharĩrĩirio ũrĩa egwĩkwo maũndũ moru, nĩ aharĩrĩirio ũrĩa ekũingĩrio magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Mĩbango yothe ĩbangĩtwo ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo, nĩ twatigithũkania athuri aitũ na mĩbango ĩno yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩrathugundwo thĩinĩ wa rungu rwa iria nĩgetha ikĩrie andũ a Ngai indo ciao ituĩke cia kũnyarirĩka. Jehova nĩ tweyohora mĩtego-inĩ ĩno nĩ tondũ wa tha ciaku. Hema citũ nĩ twambĩte, no twambĩte hema citũ nĩ tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, nĩ tondũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũgũtaũkĩtwo. Rũcinĩ rũrũ tũririkane mũthamaki wa thamaki, tũririkane no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ mahatĩrĩirio magaikio itanda-inĩ cia mĩrimũ, marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, mĩrimũ ona ndĩramenyeka nĩ ĩrĩkũ, ruo na gũtiramenyeka kũrĩa rũroima. Ruo rũrũ rũharĩrĩirio kuma kusimu, ta ũrĩa mũnene wa nene ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa we mũthamaki wa thamaki wang'aũranirie ũthamaki wa Goliathũ na namba 8 ya mũndũ ũgwĩtwo Mũefiratha wa Bethilehemu kũrĩa kwa Jesii, mwanake ũgwĩtwo Daudi waciarĩtwo nĩ Mũefiratha ũyũ wa kuma kũrĩa Bethilehemu, Mũbethilehemu ũyũ ũkĩharĩrĩria ihiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi, akĩng'aũrania ũthamaki wothe wa Goliathũ. Gũtiramakania mĩrimũ ĩno ĩharĩrĩirie atĩa, gũtiramakania ĩharĩrĩirie atĩa, na gũtiramakania ĩharĩrĩirio na ĩkarutĩrwo thogora ũrĩkũ. Ngai, thakame yaku ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ ya mũrũguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩno nĩ ĩthambĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ na ĩkamĩtheria. Twaria thakame ya Jesu Kristo itanda-inĩ icio mũkomete cia thibitarĩ, itanda-inĩ icio mũkomete mĩciĩ-inĩ, mĩrimũ ĩno ĩtaramenyeka na ĩtarataũkĩka, gũtiramakania ĩhotheirwo kana ĩrutĩirwo magongona marĩkũ. Nĩ twaharagania magongona mothe marĩa marutĩtwo nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno, marĩa marutĩtwo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame yaku ĩtũũraga yambatĩte, ũtũũraga na high blood pressure, ũtũũraga na high blood pressure, ũtũũraga na ndawa kĩbeti-inĩ, ndarekereria hinya wa gũkuohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtũũrĩte na ndawa cia diabetes kĩbeti, ona ndũngĩka ũndũ ũtacinyuĩte. Nĩ twarega mĩĩrĩ ĩno itũ gũtwarithio nĩ ndawa, nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani, mĩrimũ ĩno ĩthugundĩirwo kusimu, mĩrimũ ĩno ĩthugundĩirwo nĩ Afilisti nĩgetha manyararithie Ngai witũ. Nĩ twarega Ngai witũ kũnyararithio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa tũhetwo, nĩ tondũ wa wathani ũrĩa tũhetwo. Mũisiraeli ndegũconorithio rĩngĩ, Mũisiraeli ndegũconorithio rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa Mũfilisti onake aconoke, nĩ ihinda rĩa Mũfilisti onake agithio hinya, nĩ ihinda rĩa Mũfilisti onake akua thikwo ta ũrĩa Goliathũ arakuire na arathikwo, na kĩongo gĩake kĩratuĩka gĩa gũtinio. Mũthamaki mũnene wa nene, andũ aya tũtũũrĩte tũimbĩte magũrũ na gwethwo mĩrimũ gũtironeka, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũmbĩte magũrũ Mwathani, nĩgetha tũtikahote gũteng'era tũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndaria kũimbũka kwa magũrũ maya, ndaria kũhona kwa magũrũ maya. Mĩrimũ ĩno ya arthritis ĩno ĩthondekeirwo kusimu na ĩthondeketwo nĩ Afilisti nĩgetha mahotomie wĩra wa Mũisiraeli. We Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na niĩ ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ũhotithĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ndungata ici cia Ngai, twaria kũninwo kwa arthritis nĩgetha andũ aya mahote kũrũgĩra Jesu, nĩgetha tũhote kũinĩra Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, harũrũkia hinya na ũtorania waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania ũrĩa Mũfilisti ehumbĩte, gũtiramakania ũrĩa Mũfilisti ekĩrĩte, gũtiramakania oĩkaine nginya ha, gũtiramakania ngumo yake ĩkinyĩte kũ, gũtiramakania ena mbũtũ cigana atĩa. Kũramakania ũrĩa tũgũturia maru twĩtane Jerusalemu, kũramakania ũrĩa tũgũturia maru twĩtane matu-inĩ, kũramakania igũthũka rĩrĩa tũkũgũthũkĩra Mwathani ũyũ, tondũ twamũgũthũkĩra nĩ egũtũthikĩrĩria, na twamwĩta na hinya nĩ ekũrũgama atũrore. One andũ aya nĩ mabatarĩte ũteithio wa narua, ĩĩ nĩ tũbatarĩte gũkũũrwo cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ ũrotũteithia, Ngai witũ ũrotũhotanĩra. Mbeca ciaku ũcokanagĩrĩria o rĩrĩ wathiĩ gũcinyita ũkahũrĩrwo thimũ mũrimũ nĩ wonekire mũciĩ. Indo ici itihurunjũka rĩngĩ nĩ tondũ wa ndaimono. Nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria indo iria Ngai witũ atũhete, ti ihinda rĩa gũthamaka na indo citũ. Nigathamaka ũthamaki-inĩ wa nduma, na ithuĩ tũrathamaka ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Ona indo citũ igũthamaka ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo, hinya witũ gũthamaka ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrotoranĩrio nĩ Ngai, tũroteithio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ti ciringi citũ gũthamakaga na kũrĩa nduma-inĩ, na ithuĩ tũrĩ ũtheri-inĩ. Nĩ twarega hamwe na indo citũ cigũthamaka ũthamaki-inĩ wa Ngai, hamwe na indo citũ cikũinamĩrĩra Ngai ũrĩa tũrainamĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maitũ timo megũtuĩka magũthiĩ gũtirĩrĩra magongona mohoi wa mĩhianano, na mbeca citũ na thigino itũ tiwe gũtuĩka ya gũthiĩ kũnyitĩrĩra magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakararia mĩkĩre ya maũndũ ya Mũfilisti. Mũfilisti ũyũ nĩ twakuona na nĩ twagũtaũkwo, na twamenya wĩ nduma-inĩ ũgĩtũthugundĩra ũru, na ithuĩ twarũgama tuoiga ũru ũcio ũratũthugundĩra, mbara icio ũratũthugundĩra, twacicokia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, gĩa na hinya na ũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũharĩrĩirio ũru ũrĩkũ, ũharĩrĩirio mbara ĩrĩkũ, nĩ woima thĩinĩ wa mbara ĩyo, nĩ woima thĩinĩ wa mĩrimũ ĩyo, nĩ woima thĩinĩ wa mĩtino-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtigũkua na mĩtino ya barabara, tũtigũkua nĩ kũninwo nĩ mĩrimũ, indo citũ itikũhurunjũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai mũtũra muoyo, twĩtĩkĩtie ũthamaki nĩ wa Ngai witũ, twĩtĩkĩtie hinya nĩ wa Ngai witũ, na twĩtĩkĩtie ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ngwatanĩro itũ na Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ gũtũra ĩrũmĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa harĩa ũrĩ na ũrĩa harĩa ũraĩndorera ũrĩ, gũtiramakania ũrĩa ũtariĩ na gũtiramakania ũrĩa ũhana, gũtiramakania kana wĩna nguo cia magarũrĩra kana ndũrĩ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩkĩo ihiga ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩa kũharagania mĩbango yothe ya Afilisti. Ngai witũ nĩ twarega nyũrũrio rĩngĩ, Ngai witũ nĩ twarega oinwo thimo akĩũragio kaĩ Ngai wa wakĩrĩkũ. Hingũriai maitho Afilisti aya, hingũriai maitho ahoi mĩhianano, muone hinya wa Jesu Kristo, muone ũtorania wa Jesu Kristo, muone ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa tũtoranĩirie naguo. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtoranĩirio nĩ Ngai, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ĩtoranĩirio nĩ Ngai, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ nĩ matoranĩirio nĩ Ngai, na kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maya gĩtikũiywo nĩ Caitani na gĩtikũhurunjwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩciĩ itũ hingũriai maitho Afilisti aya, hingũriai maitho ahoi mĩhianano aya, ndĩkũhurunjwo nĩ ndaimono. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ itigũkoma mĩtaro nĩ kũnyarirwo nĩ Afilisti, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũfilisti ũyũ nĩ tũĩ wĩna ngumo, ona nĩ tũĩ wĩna igweta, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ macinarĩci ciothe cia mbara, na nĩkĩo ndũiguaga thĩna kwenderia ciana cia athĩni ndawa cia kũrebia nĩgetha wĩtongie nacio. No ihinda nĩ ikinyu ngingo ciaku irengwo, mĩtwe yaku ĩrengwo ikio kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ihinda nĩ ikinyu waga kũgarũrũka na waga kwĩrirĩra ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ũconorithio mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũtorania nĩ wa Ngai witũ, wĩhokeku nĩ wa Ngai witũ. Twambe tũheo rwĩmbo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ rĩa mabataro marĩa matũrigicĩirie. Gũtiramakania ũrairio ũkĩrota atĩa, gũtiramakania ũkumĩrĩirwo nĩ maroho marĩkũ, Ta atĩ ũhoro ũcio nĩ tũninĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũreganĩte na iroto cia andũ arĩa makuire, nĩ tũreganĩte na iroto cia maroho ma kuma tũburi-inĩ, nĩ tũreganĩte na mĩario rĩrĩa tũkomete tũkerigwo tũkĩaranĩria na andũ arĩa makuire, nĩ tũreganĩte na magongona macio, nĩ tũreganĩte na maroho ma andũ acio makuire. Ithuĩ tũrĩ akuire mũtharaba-inĩ na twĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maroho ma andũ arĩa makuire, mũikare kaburi-inĩ mweterere kũriũka kwa andũ akuo gũkinyanĩre, no mũtigũtũgia rĩrĩa tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo. Mũrĩ a tata witũ, mũrĩ a cũcũ witũ, mũrĩ aciari aitũ, mũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, mũtigũtũgia mũkome kaburi-inĩ. Maroho marĩa marahũkaga nĩgetha magoka metuĩte, magoka thĩinĩ waku metuĩte mũthuri, magoka thĩinĩ waku metuĩte mũtumia, nĩgetha mehie hekarũ ĩno ya Ngai, magongona marĩa marutĩtwo nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrutĩke hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai, magongona macio mothe nĩ twamaharagania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno mĩĩrĩ ĩkwarĩrio nĩ Ngai iroto ng'ima na cioneki ng'ima cia gũteithia kiugo kĩa Ngai, cia gũteithia kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Rwĩmbo tũheo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya na mabataro marĩa ũgũtũma hau, mabataro marĩa ũkwandĩka hau. Na ona ũngĩigua tũtinagweta ibataro rĩaku kana ndinagweta ibataro rĩaku, menya nĩ tũnyitithanĩtie maũndũ macio mothe nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na ũmenye wandĩka harĩa hagĩrĩire, ona ndaga kuona igũrũ nĩ rĩona, Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ nĩona. Wĩ ũgetĩkia nĩ kũrĩ na hinya wa gũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, wĩtĩkie wĩ mũtoranĩrie. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, wĩtĩkie wĩ mũhotanĩre. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ndũkae kũmakio nĩ Mũfilisti. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiumia gĩkĩ tũroigire nĩ kiumia kĩa mahoya, nĩgetha tũhote kũhanda kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na mabataro marĩa mothe tũrĩrehaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ magocithie Ngai witũ, maũndũ manene mekĩke. Wĩ ũkometie mwana thibitarĩ, tiga kũigua wĩna thĩna. Wĩ ũkometie mwana thibitarĩ na mũrimũ ndũremenyeka, ona kana nĩ ũmenyekanĩte no getwo rĩtwa, nĩ twakanja mĩrimũ na gũtirĩ mwana ũgũkua ũkomete thibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa makomete mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie, arĩa matũmĩte makomete mathibitarĩ marĩa marĩ kũraihu na ithuĩ, ona marĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ciana citũ itikua. Indo icio iharĩrĩirie gũtunywo, indo icio harĩrĩirie gũtunywo, ndwĩtunywo indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũbango ũrĩa ũrabangwo wa kũnina nyũmba yaku, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkũrũgamĩrĩra, nĩ ũkũrũgamĩrĩra mũciĩ waku ndwĩthira. Nyũmba ĩno yaku itũraga ĩtarĩkĩte, tiga kũmaka, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amũkĩra hinya wa gũtorania na hinya wa gũtheria moko macio maku na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha kĩrĩa ũkũnyita gĩkwerekerie gũthiĩ kũrĩkia mwako. Ciana iria ciothe ikoragwo mastriti-inĩ, thikĩrĩriai mũigue na mũmenye, kũu kwĩna athĩnjĩri Ngai, kũu kwĩna ndungata cia Ngai, kũu kwĩna anabii. Nĩ twarahũra iheo nĩgetha imũrute ciara-inĩ. Ithuĩ no tũremwo nĩ gũka kĩara-inĩ kĩu mũrĩ, no tũremwo nĩ gũka street-inĩ icio mũrĩ, no nĩ twarahũra iheo cia Roho Mũtheru nĩgetha imũrute kũu, tondũ kĩheo nĩ gĩtumagĩra mũndũ njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ wa Ngai witũ na hinya nĩ wa Ngai witũ, mũthamaki wa thamaki. Hinya ũyũ Ngai witũ atũhete nĩ wa kwarahũra kũrĩa arĩa othe makomete, arĩa othe marĩ na ruo, arĩa othe marĩ na mathĩna, na arĩa othe mahatĩrĩirio, arĩa mohetwo maikaraga street-inĩ na mohetwo nĩ cioho cia andũ arĩa maciaranĩirwo nao, mohetwo nĩ cioho cia ihumo ciao. Twatuanga rũrĩra rũrũ Mwathani, andũ aya mohoke nĩgetha magũtungatĩre. Ithuĩ no twage gũkinya street-inĩ icio, ona no twage kuoneka street-inĩ icio, no twatũma Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtairagio ngoro nĩ kĩndũ. Ithuĩ no tũire ngoro tũkĩona makĩrĩa takataka, no tũire ngoro tũkĩona makĩrĩa mabuba-inĩ, no kwĩ hinya wa Ngai Ũrohora andũ aya na ũramaruta kũrĩa street-inĩ, na ũramaruta kũrĩa mabuba-inĩ, ũramaruta kũrĩa ciara-inĩ. Iheo cia hinya na roho wa Ngai, iheo cia hinya na roho wa Ngai imakorerere o harĩa marĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa makomete na matireigua na me street-inĩ na me mabuba-inĩ. Ndatũma roho mũtheru wa Ngai arahũre iheo ici ci thĩinĩ wa andũ aya, tondũ andũ aya maciarĩtwo marĩ arĩithi, andũ aya maciarĩtwo marĩ ahunjia, aya maciarĩtwo marĩ aini nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Iheo icio imatumĩre njĩra na Ngai ũmahũthĩrie njĩra ĩno. Githĩ tiwe warĩ na Jefitha mahinda marĩa arĩ na andũ arĩa monganagia mĩũkũ nĩ tondũ wa kũrejectwo nĩ ihĩĩ cia ithe? We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩno mĩũkũ ndwamĩrorire, ũgĩũka kwambararia Jefitha, ũgĩũka kwambararia Jefitha, ũkĩmũthondekera njĩra nĩ tondũ wa kĩheo gĩa ũcamba na nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũgĩ wa mũrũĩre wa mbara. Gũtirĩ thĩna Ngai witũ atoĩ, gũtirĩ ũhotani Ngai witũ atangĩhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ, Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra. Arĩa othe marutaga wĩra wa thirikari ũkahatagĩrĩrio wĩke kĩũndũ gĩtaragocithia Ngai, Ngai witũ arokũhotanĩra. Rũgama na magũrũ maku merĩ uge kama ni baya ni baya. Mũndũ ũgwĩtwo Esteri ndaiguire thĩna, arĩ thirikari-inĩ thĩiniĩ, ona arĩ gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ ya mũthamaki, na arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki, na arĩ gatagatĩ-inĩ ga State House, no akiuga nĩ ngũrũgama wega nĩgetha hotanĩrwo nĩ Ngai, ndeithie Ayahudi na gũtirĩ ona ũmwe ũgũkua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩra hinya ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩra Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgocithagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, hinya wa gũtorania ũrogĩa moko-inĩ manyu, hinya wa kwĩhokeka ũrogĩa moko-inĩ manyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ, thakame ya Jesu Kristo nĩ njigũ mũtharaba igũrũ, no ĩrathambia na no ĩratheria. Ngakenio nĩ ũguo nĩ tondũ Jesu witũ ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na no mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩkĩendaga na ĩtekwenda, ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, ũyũ nĩ Ngai mwene hinya wothe, ũyũ nĩ mũtorania wa torania. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori. Ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatinia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, tũteithĩtio nĩ hinya na wega wa Ngai, na tũtuĩte matua mega na marũmu kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũiguĩrĩre tha, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, Ngai ũyũ amũhotanĩre, Ngai ũyũ ti itherũ atũhotanĩre nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, twaingĩra mathibitarĩ-inĩ kũrĩ andũ makomete kuo nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Twaingĩra mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Rĩu twĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa matũrigicĩirie, na kũndũ gũkũ Mwathani nĩ tũrakũrana na tũkamenya gũtirĩ presence yaku nĩ tondũ wa maruo marĩa mekuo, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo, nĩ tondũ wa mbugĩrĩrio iria ciĩkuo, nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ. Na tondũ nĩ ũthamakaga, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani, thamakĩra athuri aya Ngai, thamakĩra atumia aya Mwathani, thamakĩra anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi aya metereire resort cia ndagĩtarĩ nĩgetha mamenye ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Nĩ twakinya mbere ya resort cia ndagĩtarĩ na tuoiga it is well. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũũru ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka andũ aya tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩao. Gũtiramakania arĩa resort ciumĩte na arĩa itoimĩte, gũtiramakania arĩa mekĩtwo operation na arĩa matekĩtwo. Twĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa matũrigicĩirie na marĩa marĩ gũkuhĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ngĩtĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtirĩ bũrũri ũtarũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũmerekeirie kũrĩ thibitarĩ ciothe na kũrĩ arwaru arĩa makomete kuo, aya matiganĩirio nĩ andũ ao metereirwo makue nĩgetha kũgayanwo indo. Jehova, aya matarĩ na mwĩhoko, aya matarona kũmomĩrĩria ngoro, twetia thayũ na gĩkeno, twatũma araika Ngai mamaringaringe nĩgetha mamarahũre hĩndĩ ĩngĩ, mamahe hinya wa gũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ Ngai nĩ ũthamakaga thĩ ĩno, thamakĩra athuri aya marwarĩte Ngai, thamakĩra atumia aya marwarĩte mũrĩithi mwega, thamakĩra anake aya aya marĩ na ruo marĩ mathibitarĩ-inĩ, thamakĩra airĩtu aya aya marĩ na kĩeha nĩ mũrimũ, thamakĩra ciana cia ngenge ici iteũĩ. Mũthamaki mathamakĩre, ndaria kũhona, Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ nĩ maroimagara mathiĩ chemotherapy, angĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ marathiĩ maũndũ matiganĩte ma thibitarĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha, no kũrĩ maraingĩra theatre, no kũrĩ maroima theatre. Twamaiga moko-inĩ maku Mwathani Ngai wakwa mũnene wa nene, maririkane no matoranĩrie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndatwarwo nĩ Roho Mũtheru njera citũ na thĩiniĩ wa andũ arĩa mohetwo marĩ mabũrũri ma na nja, marĩ atumia marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, na marĩ athuri na marĩ anake na airĩtu na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ta mũndũ kuoherwo bũrũri-inĩ wene. Ndũrĩ wona kĩndũ gĩ thĩna ta mũndũ gũikio njera thĩiniĩ wa bũrũri wa ũgeni. Ngai witũ aroririkana arĩa othe me njera-inĩ citũ, arĩa othe me njera-inĩ cia bũrũri wa Kenya, arĩa othe me njera-inĩ cia mabũrũri ma na nja. Nĩ ngwendaga woe tu ndagĩka narĩ ithatũ ũririkane arĩa othe mohetwo, na hakorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ wohetwo wĩ thĩiniĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩ thĩiniĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa twendaine namo, kũrĩ andũ arĩa tũnyitanagĩra nao, mũgwete na rĩtwa, wĩre Ngai amũririkane. Ririkana kũrĩa nĩ kuohetwo Majusufu, na nĩ maroretwo nĩ Potifa igũrũ, nĩ metereirwo mataũre iroto. Reke matikae gũkuĩra njera-inĩ icio, onakorwo maingĩrire kuo mena mĩrimũ, Ngai witũ ndakareke makuĩre kuo, moimĩre rĩngĩ nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Tũhere mawĩhia na mawaganu mao, tondũ ti itherũ aingĩ nĩ moraganĩte, aingĩ nĩ maiyĩte, aingĩ nĩ marĩ na kesi cia raping, no nĩ maherete mehia maya, na mũndũ egũkĩhera-rĩ, ũndũ ũrĩa gĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Reke igũrũ rĩtetere andũ aya, reke igũrũ rĩarĩrĩrie andũ aya. Ingĩra thĩiniĩ wa njera ici, tondũ nĩ ndatũmwo njera-inĩ nyingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ mekũrekererio kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ andũ mekũhingũrĩrwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndĩretĩkia kũrĩ andũ mekũrekererio, na marekererio moima nja matiracoka waganu-inĩ rĩngĩ, matiracoka mehia-inĩ rĩngĩ, maraingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai mahunjie Ngai, maraingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai matungate Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũingĩra njera-inĩ ici, ũĩ mũndũ no ũtoĩ, warie kĩrathimo, wohere mehia ma andũ aya, uge moherwo, wĩre Ngai amaririkane, wĩre Ngai amanyamarũre, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩ ndarĩ muohe na nduokire kũndora, ndarĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa. Ngai witũ twakũhoya wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ rĩrĩa tũkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ atumia matigirwo nĩ athuri marĩ anyinyi, athuri ao makĩohwo. Nĩ kũrĩ atumia matigire athuri marĩ anyinyi, ona matigire ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ mohetwo mĩaka mĩingĩ na nĩ kũrĩ mohetwo mĩaka mĩnyinyi. Nĩ kũrĩ mohetwo matukũ na kũrĩ mohetwo mĩeri, ona kũrĩ marorete kũrĩkia cioho. No nĩ tondũ wa kũmaka na kũinaina, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa njera-inĩ iria ũĩ na iria ũtoĩ. Mũndũ ũĩ nĩ muohe, mũgwete na rĩtwa rĩake, na nĩgetha Ngai witũ amũririkane na amwĩke maũndũ mega. Kũrĩa kwĩna ma Joseph mekuo, na Ngai nĩ aramohora, Ngai nĩ aramarekereria, na mararekererio moime marute wĩra wa gũtĩithia Ngai, wĩra wa kũgocithia Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani, nĩ twakũnenehia mũno Ngai witũ, nĩ twagũtũgĩria mũno. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ, gũkorwo ngĩingĩra njera-inĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Wanyonia atumia maratangĩka, Marĩ arwaru mĩrimũ ya diabetes na nĩohe, marĩ arwaru mĩrimũ ya kura no nĩohe. We wĩ Ngai, we wĩ mũthamaki, we nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩĩ ũguo nĩguo ngwĩka Mwathani, ndamaneana moko-inĩ maku, ndahera mehia na mawaganu mao, ndahera mehia na mawaganu mao. Nĩ ndaigĩrĩra mũrigo wa mehia mao cianda-inĩ ciakwa, kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩraitirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndahera mehia maya Mwathani, mahe ihinda rĩngĩ, mahe ihinda rĩngĩ nĩgetha magũtungate, mahe ihinda rĩngĩ mũthamaki wa thamaki. Atumia aya mohetwo nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, airĩtu aya mohetwo nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, anake aya mohetwo nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, athuri aya mohetwo na ciana nyinyi nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. No nĩ ndahera mehia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndahera mehia mao. Na rĩrĩ Ngai, arĩa marathinĩkanagio njera nĩgetha mathiĩ magakue matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo makũgocithagie. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ tondũ wa mawaganu mao, magatuĩrwo kũringana na ũrĩa o bũrũri ũbũrũri ũtariĩ na ũrĩa watho waguo ũtariĩ. No nĩ maherete mehia maya, na bũrũri no wage kũmenya nĩ maherete. Nĩ maherete mehia maya, no matũũra no mage kũmenya nĩ maherete. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ aya maherete na magatua matua mega na marũmu ma gũgũtungata, nĩ ũkũingĩrĩra ũtũũro wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ tondũ wa kũigĩrĩrwo igenyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ waigĩrĩirwo kĩgenyo, Ngai nĩ ũkũmwarĩrĩria, woiga nĩ ũkũmwarĩrĩria. Nĩ thengio, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Aya maigĩrĩirwo igenyo woiga nĩ ũkũmarĩrĩria, na nĩ ũkuonekana ta Ngai. Awa, ona aya moraganire nĩ ũkũmarĩrĩria, tondũ nĩ mahonokete na magakumbũra na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Aici mambirwo erĩ mũtharaba-inĩ, no mwagĩkwarĩria gĩkwĩra ũkamũririkana wacoka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩmwamũra na ũkĩmũtheria na ũkĩmwĩra ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Nĩ twahera mehia ma andũ aya Mwathani, aya marĩ njera-inĩ, aya mohetwo, nĩ twahera mehia mao Ngai. Twakwĩrwo maririkane no macerere, twakwĩrwo maririkane no meke maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmahotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmarĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmagitĩra, nĩ thengio mũnene wa nene. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ tondũ nĩ ũkwĩgocithia, nĩ ũkwĩonania, ũnene waku nĩ ũkuonekana. We nĩ ũtuaga cira na kĩhooto, na nĩ ũĩ gũthuthuria ngoro na meciria. Thuthuria ngoro na meciria cia athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu aya mohetwo marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ona aya mohetwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ wa wega waku, maririkane no maiguĩrĩre tha. Ririkana nĩ ciana iciarĩtwo nĩ atumia na athuri, ririkana nĩ athuri na atumia maciarĩte ciana na magacitiga werũ-inĩ. Ririkana angĩ nĩ acũcũ witũ, ririkana angĩ nĩ atata witũ, angĩ nĩ a mwarĩ wa maitũ, angĩ nĩ a mũrũ wa maitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ nĩ gwĩtanio twĩtanĩtio nao, ona angĩ no arata aitũ, no nĩ magerete ruo-inĩ rũrũ rwa gũkorwo me njera-inĩ, nĩ magerete ruo-inĩ rũrũ rwa gũkorwo me cioho-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma makĩherithĩrio mahĩtia na mawaganu mao, na angĩ gũtirĩ ũndũ mekĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, Twamaririkana na twatheria njera ici ciothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania nĩ waku, ona hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa kuohanĩra nĩ waku. Ithuĩ nĩ kũhera tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkahera mehia na mawaganu ma andũ aya, nĩgetha ũmaririkane Jehova. Ĩ ti-itherũ mũgambo waku nĩ mũnene, ĩ ti-itherũ ũkĩaria ndwĩgũmagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke twathĩkagĩre mũgambo waku Ngai, reke twathĩkagĩre hinya waku mũnene wa nene, na nĩ twanyiha mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria, nĩ thengio nĩ gũtũma tũkũigue, tũhe gũgwathĩkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Aya Mwathani tũgomanĩte nao thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ arĩa ũthurĩte rũcinĩ rũrũ, nĩ arĩa wamũrĩte rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ kũnyamũrĩra athuri aya, nĩ thengio nĩ kũnyamũrĩra atumia aya, nĩ thengio nĩ kũnyamũrĩra anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, na ũkamehokera ũtungata ũyũ ũnjĩhokeire, tũkorwo tũgĩtungata hamwe nao ũtungata wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, ũtũhete ho nĩgetha twagwĩta ũgatwĩtĩka, ũtũhete ho nĩgetha twakwarĩria ũgatũigua, ũtũhete ho nĩgetha twamathia kiugo gĩaku tũgakĩona, na twaringaringa mũrango ũgatũhingũrĩra. Nĩ thengio Mwathani, rũcinĩ rũrũ twaringaringa mĩrango nĩ tondũ wa andũ arĩa mohetwo, na tondũ nĩ ũtũnyitaga ũgeni na ũgatũhe gĩtĩ gĩa gũikarĩra, gĩthikĩrĩrie makaya na mathaithana maitũ, we Mwathani ũyũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ kũrĩ iheo nyingĩ mũno ciohetwo ciĩ thĩinĩ wa njera, nĩ kũrĩ ũtungata mũritũ mũno wĩ thĩinĩ wa njera. Ngai, ririkana athuri aya na atumia, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũa mbara ciao, angĩ nĩ kũhakanĩrĩrwo mahakanĩrĩirwo nĩgetha mohwo, angĩ nĩ igenyo maigĩrĩirwo nĩgetha makorwo me hau marĩ, angĩ ti itherũ nĩ mekĩte ũguo mathitangĩirwo. No nĩ twahera mehia ma athuri aya, nĩ twahera mehia ma atumia aya, na anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Twarekereria iheo iria ciohetwo thĩinĩ wa njera-inĩ ici, twaciohorithia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jusufu aikio korokoro, kwarotwo ndagire gũtaũra iroto, na ũrĩa ataũraga nĩguo gwaikarire. Ũguo kũrĩ andũ me kũrĩa njera na nĩ aroti a iroto, nĩ marona cioneki, nĩ ũramarĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ iroto nĩwe ũtũmaga andũ marote, cioneki nĩwe ũtũmaga andũ macione. Ĩ ti-itherũ baba witũ, ĩ ti-itherũ mũrĩithi wa arĩithi, ĩ ti-itherũ mũthamaki wa athamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmarekereria, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waigua, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwamũkĩria twakaya na twagwĩta nĩ watũigua. Arĩa nao mathugundĩirwo ũru nĩgetha maingĩrio njera, gũtarĩ ũndũ mekĩte, Jehova marũĩrĩre, marũĩrĩre, marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi wa arĩithi, nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Nĩ ndakena mũno Ngai witũ, nĩ ndakwambararia mũno Jehova, nĩ tondũ wa ũtorania waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen na tũheo rwĩmbo. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa njera-inĩ icio, ona thĩinĩ wa compound-inĩ icio, ona thĩinĩ nginya wa kũrĩa makomaga. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ, ona thĩinĩ wa ituo ciothe iria tũgwetete na mahoya, na tũgetĩkia atĩrĩrĩ, gũtorania nĩ kwa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ndũkamake atĩ mũndũ waku anyitĩtwo nĩkĩ, ndũkamake kana nĩ kĩgenyo aigĩrĩirwo, ona kana ũguo erĩtwo nĩguo. Nĩ kũrĩ Ngai ũthambagia na nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrarĩra nĩ tondũ ciana ciake nĩ ciaigĩrĩirwo kĩgenyo. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrarĩra nĩ tondũ mũthuri wake nĩ aigĩrĩirwo kĩgenyo. Na igenyo ici ciganagĩrĩrwo, Ngai nĩ oigĩte tũtikanaigĩrĩre, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ũguo rĩ, ndũkamake, kwĩna Ngai ũrarũa mbara ĩyo, na kwĩna Ngai ũreka maũndũ manene, ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na ruo rwĩho, nĩ kũrĩ na andũ mena maithori maingĩ nĩ tondũ wa andũ ao acio me korokoro-inĩ. Nĩ kũrĩ na ruo, na ruo rũu nĩ ndĩrarũigua na ngaruona, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩgetha maikio korokoro-inĩ rĩ, andũ nĩ kũhakanĩrĩrwo mahakanĩrĩirwo, nĩ igenyo maigĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ na mũcayo wĩkuo, na gũkorania atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũyũ akĩrĩha, kaĩ Ngai ũyũ witũ akĩrĩha. Twaigĩrĩrwo kĩgenyo na twatũra thĩna-inĩ, ciana ciakwa ciaigĩrĩrwo kĩgenyo na ciatũra thĩna-inĩ, athuri aitũ maigĩrĩrwo igenyo na matũra thĩna-inĩ, atumia aitũ maigĩrĩrwo igenyo na matũra thĩna-inĩ, o hamwe na airĩtu aitũ. Gũtiramakania. Ndũkũria kaĩ Ngai ũyũ akĩrĩha, Ngai ũyũ nĩ mũkinyu, nĩgetha egocithie na nĩgetha eyonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ nĩ mũkinyu thĩinĩ wa njera-inĩ icio, na gũtiramakania. Ngai egũkinya nĩ akinya. Bwana asifiwe sana. Ngai ekuonekana nĩ onekana. Hinya wa Ngai witũ wanonekana nĩ wonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nĩ mbeca cigana ciarutĩtwo nĩgetha mũrũguo aikio thĩinĩ, nĩgetha mwana wa mũrũ wa nyũkwa aikio thĩinĩ. Gũtiramakania nĩ kĩgenyo kĩrĩkũ aigĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ na Ngai ũregocithia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na Ngai ũreka maũndũ manene. Nĩ kũrĩ mũtumia ũnyarirĩkĩte nĩ tondũ ciana ciake ciothe ciĩ njera, ciana ciake ciothe gũtirĩ ũtarĩ wohwo, gũtirĩ ũtageragĩra igoti-inĩ. Ngai nĩ okĩte nĩgetha akũririkane na akũgirie maithori macio. Ngai nĩ okĩte nĩgetha agũtoranĩrie na akuohorere aku arĩa mohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania Mũfilisti abangĩte atĩa, gũtiramakania Mũfilisti ehumbĩte nguo irĩkũ, kũramakania wetanako. Daudi etanire matu-inĩ akĩiguo. Daudi etanire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo akĩiguo. Ririkana ngwĩrire Daudi arĩ mũrũ wa Mũefiratha wa Bethilehemu, wa itũũra rĩa kũrĩa gwetagwo Juda, thĩinĩ wa mũciĩ wa mũthuri wetagwo Jesii. Na arĩ na ariũ anana. Mwathani arogocwo. Na Daudi nĩko karĩ kanini. No ririkana ũnyinyi wako na kũirwo gwako igũrũ gũtirĩ hĩndĩ rĩakoretwo rĩkĩira mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Igũrũ rĩtiahũthĩtie mũthamaki Daudi. Jesii ona amũhũthia ona ariganĩrwo kana nĩ mũriũ. Ihĩĩ cia ithe ona ciamũira na ciamũkĩrĩra na ciamũnyũrũria, ikĩmwĩraga nĩ ciũĩ nĩ mũndũ mwĩtĩi mũno, nĩ mũndũ mũĩ mũno. Igũrũ rĩonaga mũrũi wa mbara njorua. Igũrũ rĩonaga muohori wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa macukuru. Arimũ othe nĩ manyitĩtwo, hakuhĩ othe nĩ manyitĩtwo nĩ ndaimono njũru. Na arimũ aingĩ tiga arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai nĩo mararikuruti ciana citũ ũnyui-inĩ wa bangi, wendia-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũhoi-inĩ wa ngoma. Nĩo mararikuruti ciana citũ roho-inĩ wa gayism na roho-inĩ wa lesbianism. Ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo gũtariĩ. Mũndũ wa kũigua igue. Rekei tũtigithũkanie ciana citũ na maroho mothe moru marĩa mangĩkorwo marekereirio nĩ arimũ na marĩa mangĩkorwo marekereirio nĩ arutani. Ngai witũ atũteithie na Ngai witũ atũhotanĩre. Ira ndĩragĩire na cira wa mwana ũmwe aranjĩra bangi ĩrĩa endagia thukuru akoragwo anengeretwo nĩ mwarimũ na anengeragwo na gakũnia, na mwarimũ tondũ ndegũkĩũrio ngĩti-inĩ rĩ, na ikaragwo compound ya thukuru rĩ, agakorwo nĩo marutithagia ciana biacara njũru, nĩo marutithagia ciana biacara ici cia kwendia ndawa cia kũrebia, no makoragwo mehithĩte mũno. Na kweha mwana anyitwo, mwana akerwo nĩ ngũkwarĩrĩria na waria nĩ ũkũngora harĩa nja ngwetereire we, nĩ ũkũnjĩtĩkia. Ĩĩ, arutani rũgamai ta arutani, mũtũmĩtwo kũu mũrĩ arĩithi a ciana ici nyinyi, na mũtige kũhĩtithia karũru kau kanini tondũ mweneko nĩ egũkarĩrĩria. Ingĩra thĩinĩ wa mathukuru, warĩrie ngoro cia arimũ cigarũrũke na ihonoke na cieterere Ngai, na itige na matige gũkuithia ciana citũ mĩrigo mĩritũ, matige gũkuithia ciana citũ mawaganu ma kwendia ndawa cia kũrebia, mawaganu ma kwendia bangi, mawaganu ma kwendia cuca ciĩtagwo ngacaica ngando icio icio ũrĩa igĩtagwo, mawaganu ma gayism na mawaganu ma lesbianism. Thukuru cia boarding cia airĩtu, thukuru cia boarding cia anake, ũgayism nĩ ũingĩhĩte kuo mũno, ũintroducĩtwo nĩ arimũ na ciana. Lesbianism nĩ ũingĩhĩte mũno, ũintroducĩtwo nĩ arimũ na ciana, na makenda no kũu mathukuru-inĩ mau. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ciana ici igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na ũkabatario nĩ ũtheru. Ciana citũ nĩ inyarirĩkĩte mũno mathukuru-inĩ, ona ingĩ nĩ cigĩrĩirwo igenyo. Angĩ nĩ matitikithĩtio mĩrigo mĩritũ nĩ arimũ, ona angĩ magatitikithio mĩrigo mĩritũ nĩ ene thukuru. Ngai wakwa mwathani wakwa, angĩ nĩ mahũrithĩtio biacara cia ndawa cia kũrebia na cia kwendia bangi. Mwathani iguĩrĩra arimũ aitũ tha. Garũra ngoro cia arutani, garũra ngoro cia arimũ aya, marĩ athuri, marĩ atumia, ona marĩ anake na marĩ airĩtu. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marutagĩra ciana cia airĩtu nda o kũu thukuru, nĩ tondũ nĩ mehirie nao na airĩtu acio nĩ manyitire nda. Mũciari agĩciria mwana wake no gũthoma arathoma, ona ahũrĩrwo thimũ akerwo mũirĩtu wake nĩ mũrwaru nĩ ara bleed na nĩ aragerera ruo-inĩ nĩ ararĩo nĩ nda, ndarenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmi. No nĩ arimũ mehirie na ciana cia airĩtu aya makanyitwo makagĩa nda, ruo rũkoneka nginya rwa kũragana. Ngai iguĩrĩra arimũ tha. Na tondũ nĩ ũkũingĩrĩra sekta ĩno mwathani mũthamaki wĩgocithie, na ũthare arĩa marĩ aku ũmahonokie na ũmathure na ũmaamũre. Twatigithũkania ciana citũ na arimũ arĩa aganu, twacitigithũkania na arimũ arĩa ageri ngero, onuhi a cioneki, tũmehokeire ciana magakorwo nĩo marahunithia, magakorwo nĩo marahukithia. Ũndũ ũyũ ndingĩendwo ndĩwarie kana ndĩuge, no ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo gũtariĩ. Nĩ kũrĩ na arimũ ahoi a mĩhianano na nĩ mararikuruti ciana citũ ũhoi-inĩ wa ndaimono. Nĩ kũrĩ na arimũ gay nĩ mararikuruti ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa gayism. Nĩ kũrĩ arimũ me igongona-inĩ cia lesbianism, nĩ mararikuruti ciana citũ igongona-inĩ ici cia lesbianism. Ciana citũ ona itiroĩ kũraga, no nĩ cionetio kũraga nĩ arimũ nĩ tondũ wa ũruti wa nda. Ciana citũ ona itiroĩ ndawa nĩ ndũĩ, No nĩ manyitanĩire na arimũ waganu-inĩ ũyũ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Nĩ twahera mehia ma arutani, nĩ twahera mehia ma arimũ, maririkane no matoranĩrie. Nĩ kũrĩ mawaganu maya mathiaga na mbere thĩinĩ wa mathukuru-inĩ ma day ona ma boarding. Ngai kĩgongona kĩama we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ririkana arutani aitũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ririkana ciana citũ iria ciĩ ma boarding school ona arĩa marĩ day school. Twamatigithũkania na maroho mothe ma waganu marĩa mangiumana na mwarimũ. Angĩ nĩ mararikurutwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano na makoiga angĩ marikurutĩtwo nĩ ma principal, nĩ ma head teacher, nĩ class teacher. Mwathani igua tha, Mwathani igua tha, na ndũkareke tũhotwo nĩ mbara ĩno. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ithuĩ tũrĩ aciari tũheage roho wa gũtuĩria kĩrĩra na gũtaũkwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Thĩinĩ wa mathukuru-inĩ ma university, ũhoi wa ngoma na ũhoi wa mĩhianano wĩ igũrũ mũno. Igongona cia gayism na cia lesbianism ci igũrũ mũno. Mũthamaki na ciana citũ no kuo irĩ. Maiguĩrĩre tha na ũmatigithũkanie na igongona ici, ũmathare na ũmamũranie na mawaganu maya Mwathani, nĩgetha magũtungatĩre, na nĩgetha ũtũranie nao, na nĩgetha ũmeke maũndũ mega. Twamaiga moko-inĩ maku Ngai witũ, tũgĩkwĩrwo maririkane no mahotanĩre, maririkane no mahotanĩre. Hotanĩra ciana citũ no matigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mathukuru. Hotanĩra arutani aitũ no matigithũkanie na magongona mothe ma ndaimono. Reke marute ciana citũ kiugo gĩaku na ũhoro wa ũthingu na ũtheru, na magwĩtigĩre mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue, mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kuona one, mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gwathĩka nĩ athĩke, mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kwaga gwathĩka nĩ thĩna wake. Ihinda nĩ ikinyu andũ mamenye thĩna gũtirĩ kũndũ ũtarĩ, na ũru gũtirĩ kũndũ ũtarĩ, waganu gũtirĩ handũ ũtarĩ, ruo gũtirĩ kũndũ rũtarĩ. Mwathani arogocwo. Na maũndũ maya mothe mekuonekana na tũgũtoranĩrio nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kũneana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus moko-inĩ ma Ngai na gũkĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maingĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũhuha coro kona inya ciothe cia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ririkana arĩa othe megũkorwo magĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ. Twanengerana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari moko-inĩ maku, twanengerana Nyambura moko-inĩ maku, twanengerana Jane Kahwaĩ moko-inĩ maku, makĩaria mũgambo waku, reke kiugo gĩaku na wega waku ũmaigane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Reverend Rachel Wangari akĩingĩra programu-inĩ ĩno araingĩra ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru e guoko-inĩ gwaku, agĩtũruta ũrutani ũrĩa egũtũruta nĩ ũrutani waku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, na tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, Ngai tũrũĩrĩre, Ngai tũhotanĩre, Ngai hitha na ũhithe muoyo wakwa moko-inĩ maku. Thakame ya Jesu Kristo nĩ thambie na ĩtherie kĩgongona gĩkĩ. Tũhe bĩba Mwathani no tũhe gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu aya ũthurĩte ona ciana nyinyi a kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩ makĩnyitĩrĩire na njĩra ya indo ciao, na njĩra ya mĩhothi yao, na njĩra ya sacrifice ciao, na njĩra ya icunjĩ ciao cia 10. Nĩ tuonete hinya na ũnene wa Ngai witũ na tũkona ũtorania wa Ngai witũ. Andũ aya manyitagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ na indo ciao, We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe megũtambũrũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na igũrũ rĩa moko mothe manatambũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na igũrũ rĩa moko mothe meharĩrĩirie gũtambũrũka rĩrĩa hinya ũkuonekana moko-inĩ mao, rĩrĩa thahabu na betha ikuonekana moko-inĩ mao. Nĩ kũrĩ marutĩte sacrifice, nĩ kũrĩ marutĩte first fruit, nĩ kũrĩ mehokekete na first fruit ya mweri ũyũ wa January, nĩ kũrĩ mehokekete na igongona cia magongona ma mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ mehokekete na 10%, nĩ kũrĩ mehokekete na magongona ma gũcokia ngatho, nĩ kũrĩ mehokekete na mĩhothi ya kawaida, nĩ kũrĩ mehokekete na love offering na magongona mothe ma thanksgiving. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũnene wa nene, reke makorwo nĩ kũhanda mahandĩte na nĩ kũhanda marathiĩ na mbere na kũhanda, no hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa mahũthagĩra thimũ citũ, niĩ na Reverend Rachel, ona arĩa mahũthagĩra paybill number, mũthamaki ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Othe mahũthagĩra thimũ ici gũtũma sacrifices ciao, gũtũma 10% ciao, gũtũma magongona ma mĩthemba mĩingĩ. Mũthamaki wa thamaki ndaria kĩrathimo igongona rĩothe rĩrutagwo, Ngai wakwa mwathani wakwa rĩamũkĩre. Reke igongona rĩrĩa tũrĩrutaga rĩgatwarĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa matũrathimaga, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa matwaragĩria wega, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa matũheaga gĩtĩo, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matũrũngaga, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mathiaga irĩma-inĩ, magathiĩ ngurunga-inĩ, magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, ũmathurĩte no mamũrĩte, manyitĩrĩre, manyitĩrĩre ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũthamaki nĩ tondũ wa wĩra waku. Tũngĩaga Harũni na Huri, wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ warahũrĩte Harũni ona ũkarahũra Huri agũtũnyitĩrĩra moko, na nĩ tuonete ũguo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, nĩ arata aitũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ arata aitũ na nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya othe mwathani, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya othe Ngai witũ. Ũtungata ũyũ nĩ waku mwathani, wĩgocithie naguo. TV ĩno nĩ itũ tũhete tũhunjie kiugo gĩaku, twarie mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũtigakerũrĩre mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kiugo gĩaku nĩ kĩega, kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe wĩhokeku witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩrona mũndũ ũraria ũhoro wa physiotherapy ya mami wao na safete stroke for 19 years. Ndũkaigue wĩna thĩna Alice Wanjiru, na ti message yaku itarona, no mĩrimũ yothe tondũ nĩ tũmĩhoeire na nĩ tũmĩgwetete, Ngai witũ nĩ ekũhonania na Ngai witũ nĩ ekũririkana mami wanyu, na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kana ũicũhĩtio, ũthagathagĩtwo kana ũicũhĩtio ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ngai aririkane wĩra ũrĩa mũrutaga wa moko manyu, Ngai aririkane biacara iria mũrutaga, Ngai aririkane mĩciĩ yanyu, Ngai aririkane atumia anyu na athuri anyu, Ngai aririkane ciana cianyu, Ngai aririkane mũkiumagara na mũkĩhũndũka, aririkane mũririkane mwĩ moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo, na ndĩmũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, ngamũtigithũkania na accident ciothe, ngamũtigithũkania na mikosi yothe, ngamũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa ndaimono iharĩrĩirie. Hama nĩ nyambe cia Afilisti, no matiramenya ihinda nĩ ikinyu twarahũke. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩambĩrĩria nĩ tondũ wa gũtoranĩrio nĩ Ngai witũ, nĩ tondũ wa gũtoranĩrio nĩ hinya wa ũrĩa wĩ muoyo mũno. Afilisti matiataũkagwo mwana ũyũ wa namba 8 wa mũndũ ũgwĩtwo Mũefiratha wa Bethilehemu, ũyũ mũthuri ũyũ wetagwo Jesse, ona arĩ na ihĩĩ ici 8 matiamenaga namba 8 nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa Isiraeli. Ona Jesse ndataũkĩtwo namba 8 nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa Isiraeli. Ihĩĩ cia ithe itiataũkĩtwo namba 8 nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa Isiraeli. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai, nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno wa igũrũ nĩ tondũ Daudi nĩ aconorithirie Afilisti. Ũguo noguo tũgũconorithia ahoi a mĩhianano nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ tũhetwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai tũrekereirio nĩgetha tũconorithie Afilisti ona matongetio nĩ ũhoi wa mĩhianano, ona magwete, ona magĩte igweta nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ihinda nĩ ikinyu maconoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Mũthenya wa Friday no tũkonana mahoya kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware, harĩa Tumaini Plaza thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Theophilus Church, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie, na Ngai witũ atũũre amũrũĩrĩire, na Ngai witũ atũũre amũhotanĩire. Mũthenya ũcio naguo twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Wĩra wothe tũkaruta mũthenya ũcio reke ũkũgocithie Ngai. Wĩra wothe tũraruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke ũgũtĩithie Jehova. Reke twagwo ho nowe wonekane ho nĩ tondũ wa ũtorania waku. Thayũ na gĩkeno na ũtugi wa Ngai cirogĩa igũrũ rĩaku. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tũgĩtungatanie hamwe nawe. Twĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ Ngai witũ na twĩhokeirwo hinya ũyũ nĩ Ngai witũ wa gũkorwo tũgĩtungata. Nĩ ndamuona inyuothe na ndaria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai, na kĩrĩa ũracaria nĩ ũkuona, kĩrĩa ũramathia nĩ ũkuona, kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maku. Thayũ nĩ ũkũgĩa naguo, gĩkeno nĩ ũkũgĩa nakĩo, hinya wa mwĩrĩ nĩ ũkũgĩa naguo, ũtorania nĩ ũkũgĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Ndamũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, nake tũigue ũrĩa igũrũ rĩmũharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai amũteithĩtie naguo atũrute na atũthomithie na tũũmenye. Bye bye, mũrathimwo nĩ Ngai na mũikario nĩ Ngai. Amen. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ kaini. Ahibirania 10:23 nginya 25. Ningĩ nĩ tũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩ twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthirĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022, nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na atũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen.